Ngwĩhoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega na tũraria ndeto cia Carol De Mathew. Rĩu arauga arenda mũndũ na ti mũndũ tu, arenda mũthuri ũgũtwara rũracio na atuĩke wake wa mbũri. Carol akĩaria na fans ake kũhĩtũkĩra Facebook Live, she has really opened up na kuga arenda mũthuri ũgũtwara rũracio. Fan ũmwe nĩ amũria kĩũria kĩa meaning behind rwĩmbo rwainĩtwo nĩ mũtigairĩ John De Mathew, nĩkĩo ngũkũracĩria. Na ngũririkanie video ya rwĩmbo rũu ya rekondetwo hĩndĩ ya rũracio halisi rwa Karo rĩrĩa arutagĩrwo nĩ mũtigairĩ John De Mathew. Na nĩ atheka kamũira acokeirie fan ũcio kĩũria na amũcokeria amwĩra rũracio rũu nĩ rũthiru, arenda mũndũ ũgũtwara rũracio rwake. Ndiũĩ maoni maku nĩ marĩkũ kũhĩtũkĩra icokia rĩu rĩa Karo. Ndiũĩ kana arariuga tu nĩ ũrĩa tũkoretwo tũkĩona maũndũ magĩthiĩ na mbere kana nĩ atĩa. If you watch our previous videos nĩ ũgũtaũkwo atĩ Karo nĩ akoretwo akĩaria mũno kũhusu mathĩna akoretwo akĩhĩtũkĩra makĩria kuma mũtigairĩ akua. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ, nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.